Iceera-inĩ rĩrĩ umwe wa maũndũ marĩa marĩrĩirio mũno nĩ ũgitĩri to bũrũri-inĩ wa Kenya ĩndĩ nĩ nginyagia mabũrũri-inĩ mangĩ. Bũrũri wa Kenya nĩ umwe wa mabũrũri marĩa marahũranĩra gĩturwa gĩa gũtũragia kanjũ ya ũgitĩri thĩinĩ wa ngwataniro ya ũrũmwe wa mabũrũri. President Uhuru Kenyatta aroya mweke ũcio kũhũrĩra bũrũri wake ndebe akiuga nĩ ũkinyĩire ikĩro ciothe iria irabatarania. We therefore seek and look forward to the support of our brothers and sisters in the Organization of Eastern Caribbean States for our bid. Our people, regardless of nationality, we are one family and a family in solidarity. Oho nĩ ahinyĩrĩirie gĩcigo gĩkĩ gĩa Caribbean kũnyitana na mabũrũri mangĩ kwarĩrĩria ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie ũndũ ũrĩa arũgamĩrĩri a icigo itiganĩte cia bũrũri ũcio metĩkanĩirie naguo. We'll enable you to participate directly in addressing the environmental challenges that face us all. Ciĩgiĩ wonjoria atongoria ya maroiga ngwatanĩro ĩrĩa mathondekete megũtigĩrĩra atĩ nĩ gũkorwo na ũguni makiria harĩ kwandandũra wonjoria. We remain confident that there will be continued efforts to further strengthen the existing relations and explore emerging opportunities to advance the social economic development and prosperity for our people. Meri tafanĩtio rĩrĩ president arĩ thikũ yake ya gatatũ bũrũri-inĩ wa Barbados. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.